Mathainĩ ma rũcinĩ mitha ya igongona rĩa mathiko ma Fatĩrĩ John Maina rĩtabanĩirio Table Hill wadi-inĩ ya Gatimo kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa kĩrĩndĩ kĩnene gĩgwĩkinyĩtie nĩguo kũhurũkia Fatĩrĩ na mũrata wao. Tarĩki 15 ũrĩa warĩ mũthĩ wa aramithia kiumia kĩhĩtũku Father Maina akorirwo erigĩtwo arĩ na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake akomete mũkĩra-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Diatomite barabara-inĩ ya Girigiri gũthiĩ Naikuru na thutha ũcio agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa St Joseph kũrĩa atoririo na akĩhurũka. Mwaria thutha wa mwaria macakaĩte na kũgweta Maina ta mũndũ ũrendete andũ, mũthĩnjĩri Ngai ũreheanĩte harĩ ũtungata wa mũingĩ, mũiguithania na mũcokanĩrĩria wa andũ na mũndũ ũrarĩ na ũcamba mũrutĩre-inĩ wake wa wĩra. Father John aliweza kushare pamoja na sisi. Alikuwa akija katika mikutano yetu kama mapadri, alikuwa anafanya kazi katika parokia na pahali ambapo aliweza kutumwa. Aliweza kufanya kazi pamoja na wengine ambao waliweza kuishi pamoja na wao. Kwa hivyo ni mwaliko kwetu mapadri ili tukimuiga Father John ambaye tunamzidikia siku ya leo. Alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na maisha promising life katika huduma. Sisi tuwasema pole. We celebrate the life and times of the Reverend Father Maina, a shepherd who shepherded the people of God, a minister who lived a sacramental life and ministered the same sacraments to the people of God. Nĩ igongona rĩkũiyũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ na ũndũ ũrĩa ũgwetereirwo na njĩra nene nĩ etĩkia hamwe na arata nĩ mamenyithio nĩkĩ kĩarĩire Maina, ĩndĩ mũthikabu Joseph Mbatia ũrĩa ũgũtongoragia igongona rĩu akiuga o marĩ ta kanitha matirĩ maramenya na kinyi ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno. Tunalia tukiwa wazazi na ndugu zake, lakini tunaomba Mungu jambo hili lifichuke, ingawaje tutampata mtoto wetu. We gather in love and remembrance to honor the life of our beloved son, who served not only our family, but also the entire family with dedication. Mũthikabu Mbatia ahoete thirikari kũhanyũkio thuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ nĩguo gũtheria mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio hamwe na kũhorohia ngoro cia bamĩrĩ na arata Fatĩrĩ Maina. Tungali tunaendelea kufuatilia yale tunapata kwa DCI, tujue kwa kina ni nini iliua padri wetu na ni nani aliua padri wetu. Atongoria mũingĩ hamwe na ateti arĩa megwĩkinyĩtie igongona rĩrĩ nĩ hamwe na Senator John Methu, mũnini wa gavana Mathara Mwangi, ũrĩa warĩ gavana wa Nyandarua Francis Kimemia, hamwe na MCAs, ona gũtuĩka matinaheo kanya ga kwarĩria mũingĩ. Father Maina aratungataga parish ya Igwamĩtĩ na arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 43. Iyo yuma thabarĩ ya mũthia ya Father John Maina, ĩndĩ thabarĩ ya gwetha kĩhoto gĩake ĩrendekana ĩhinyo na makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Table Hill mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.